Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo arĩa marenda gũtongoria bũrũri mauma gũcokia maratathi mao. Wa mbere rũcinĩ auma Justus Juma ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ arĩ mũteti kĩũmbe, na thutha wa maratathi make gũthuthurio ndegũkinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ irore ciake itigũkinyĩte iria ciagĩrĩire iria nĩ 48,000. I've just noticed you can never get ready enough. So as they've given us up to 4 o'clock, we'll have to repolish and find out what went wrong where. Because until we came here, we knew we were fully ready. But the technical issues that needs to be addressed. Ũcio ũngĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa United Democratic Party nĩwe Cyrus Jirongo ũrĩa onake wĩtĩkĩririo ethane na ũpresident. So I'll be hitting Western Province shortly and then come out, go to my running mate's place in Kisii, and then spread in the rest of the republic. Joe Nyaga nake nĩ arekinyĩtie gũkũ mũthenya wa ira no ararĩha mbeca nyingĩ kũrĩ iria irabatarĩkanaga, ũguo acoka gũkũ nĩguo kũrĩkĩrĩria rũgendo rwake. A Kenya tukorwo na campaign itarĩ na mbara, andũ matikarũe, tondũ niĩ ndingĩenda kuona ndonire 207 na 28. Mũhũranĩri gĩturwa arĩ mũteti kĩũmbe ũĩkaine ta Justus Nyamera nĩekinyirie gũkũ nake thima ndanauma na gĩkeno tondũ ndekũhingĩtie mabataro ma IEBC. There is no self-declaration form provided for running mate in the documents you have given us. You have not, you don't have an electoral code of conduct signed by your running mate. You have not attached your decree certificate, both for yourself and running mate. Public officers, they want delivery of services and not papers. Mathaa-inĩ ma mĩaraho mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee President Uhuru Muigai Kenyatta nake akinya aumagarĩtio nĩ mũnini wake William Ruto, na thutha wa gũthũrimwo metĩkĩrio morie mũingĩ ũmahe mĩaka ĩngĩ 5 ũtongoria-inĩ. We just wish to campaign in peace, to sell our policies, to sell our programs, and we are hopeful and God willing the people of Kenya will give us another opportunity to continue the good work we've started. IEBC iraheanĩte thikũ 2 tu kũrĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa president gũcokia maratathi mao nĩguo metĩkĩrio gwethana na ũtongoria ũyũ. Thutha wa arũme 9 kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC mahũranĩre gĩturwa kĩa ũpresident gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu rũgendo rũrĩa rwatigara harĩ atongoria aya othe no rũmwe, rũgendo rwa gũthiũrũrũka icigo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ makĩgathĩrĩria na kuha mũingĩ marĩ na mwĩhoko mũingĩ ũcio nĩ ũkamaikia ũtongoria-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa 8. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.